Mr. Chair. Mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ngero ya Shakahola, mũthikabu Margaret Wanjiru augĩte ona gũtuĩka ngero ya Shakahola yohithanĩtio na mũhunjia ũmwe ĩcũngĩrĩirie nyũmba ciothe cia ihoero kũhakwo ndoro ona gwĩkĩrĩrwo nganja. How could this have happened for so long and none of the security agencies or even the community themselves find out what was happening? Ona gũtuĩka atungatĩri aya nĩmakũmithĩtie ngero ya Shakahola, nĩmareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa gũthondeka commission ya gũthũrimaga kanitha, makiuga kanitha nĩcio cibatiĩ gwĩthũrimaga cio nyene kũhetũkĩra ngwatanĩro iria ciũmbĩte. And if the umbrella body is not able to resolve, then the council or the commission will have the authority to deregister or to come up with some legal discipline for the rogues, for these rogue preachers or those who are misbehaving at the grassroots. Atungatĩri aya marendekithia kũgĩa na gĩcunjĩ gatiba-inĩ kĩa ũramati wa nyũmba cia ihoero ithenya-inĩ rĩa gũkuruhanio watho-inĩ wa ũramati wa thothaitĩ na ikundi. We can anchor the religious bodies and register, we have a registrar of religious organizations. We recommend that the religious registration be removed from the Societies Act. Rĩendekithia rĩa gwĩkĩrĩra mũkano ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa mahunjio marĩ na ciama ona kana gũtitimũrwo kwa ndaimono na maroho moru, atungatĩri aya maugĩte tio mabangaga rĩrĩa ciama ici kũhanĩka, ĩndĩ nĩ roho mũtheru. Would you accept that we carry the recommendation that the performance of live miracles should be banned? Just comes to miracles, you cannot be in control. The broadcasting house, television, or whoever else is broadcasting, or even me, the preacher, yeah. If I'm really being guided by the Holy Spirit, I wasn't even aware what God is going to do. I prayed and God did his thing. Wakiri wa mũhunjia ũrĩa ũĩkaine ta Prophet Owuor auma na ihinda iritũ gũtarĩria kamĩtĩ na ũrĩa gwakinyire mũtungatĩri ũyũ gũtambũrĩkana ta mũnabii mũtũgĩru. Mr. Chair, allow me to give it to the general overseer. Dr. Owuor, in his encounter with God, he told us, okay, I met the Lord, and the Lord addressed me as the mightiest prophet, as the mightiest prophet, yes. So when he came to us, then we wait to see what are the fruits. Sorry. Don't that matches with that. Don't talk over me. Gerifo Tera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.